Nekekela Anguro Tokyo hoto geda miona no itwaya Kopane iwone anore nyangati Twetworo kongo ne nyake ugekoyo Kaya kiuria mbura tukihanda Yeni akomete mwena wa Murang'a kana kauma mwena wa Nyeri kana kauma mwena wa Kiambu uga thai akomete mwena wa Kirinyaga uga abai Ejue kwa andu marandora makamberia kurania ai kamwana kioyo acenje suti oriria gikomba kurabia Utigecirie ndimenyaga ku social media Ewe kwina hashtag irathi na mbere ti hashtag one suit man ti akoragwo na nguo imwe tafadhali andu a Ngai ndeto icio ciaragwo na ku social media ciothe gwenda kuga hapa ona andu are mwe mucie muranyona tafadhali ndeto icio ciothe muiguaga ni ciama kwenda ona matinda makioria ati ukaga ati na suit no gekira ati mathagu ti wikiraga mathagu ati ni make ino ikoragwo sebo Otore wonaga kanitha ni resebo ya mutharaba ithiramu ni mari sebo ya star ugakora andu mariko mange thukuru ni ire sebo ta cia logo ino ikoragwo sebo ya andu are makoragwo ainge muno thiini wa thi ino ikoragwo sebo ya muinge wa gathagu Mimi ndironire ni wega ona ni ngure suti ndirathire botiki cimwe iguaga nene biu cia Nairobi icio ukoraga nguo ciekiritwe ki stachuni no ki stachuni gitu Kameme queen imwe Kameme queen inyamo icio ikoragwo by the way ni mwe Kameme queen na slay queen ni kindu kimwe exactly todo warora Kameme queen slay queen ino ni queen alafu ndungituika slay queen ute after money Wona afu ne mara similarity nge nona kama Kameme queen guko Nairobi maigagwo kuria CBD nyumba ya ngiri 30 40 na icenjagio nguo muthenya same na slay queen no reke ikure itumanagwo gicagi Murang'a wateira aciekirage kitenge tondu ukoraga guko Nairobi mwikaraga rwaka na keri tugaturaga na nguo njeru na gekaraga nyumba ya goro thutho wa miaka eno gakaga ukorie muratagu sikwathire ku Chiguaga bikinyo ni gathega gatumaga iratu rwaka karibu aturage slay queen Thuti no ndiraugire ngire ku kwina Kameme queen icio betho ni muri mwamenya niki statue icio cia town ciekiragwo karurigi ngingo igwa ciekiritwo karurigi yona ni rari curiosity yakwa ngiuga ni kuthi ndukani icu irathire nginyo ndukani murango ndiroria sumendagia niki nguo ici statue ici mukwa mwikirite rurigi ngingo ni tondu wa kugwa Kani tondu wa kugiririria mundu wa iyanta gathie nakio aranjira we gura suti wakinya mucie ni ukumenya ndiraugwa tondu ngikoragwa wira wa Kiengei ni ngugura suti ya ngiri 10 ngugite ngumuira 50 ya ngiri 10 ni mungire ya ndiragura suti ya ngiri 10 gukinya Githurai suti ino ukaranjira 600 bei ya kwaria Paune bore undiramenyire kumbe karurigi kare gakoragwa warning ukoragwo kigeria kwirwa gura suti eno goro ukinye kwanyu wigue kwiyuraga No ona ndena suti na bota ya waiti gwe kindu gicagi nditangibota ndingibota kugurana gicagi thaa ici gicagi gwitu tena nduthi ndungigurana nduthi kamurathaka na nduthi Kindu kiraruruma umenya tene yari migunda tiwokaga ati ukera keritu uramenya gwitu niona kwa ndiwo mundu wa miaka 16 baba witu ena mugunda munene kweria kogu anyandikite thiini wa will kwira no gikiri mwana urauga ndi mwana no ukamenya undu ndungigamba tondu baba witu ni murwaru ICU after kiumia kimwe mugunda ni wakwa ukegwa immediately will me marry you no thaisi ne nduthi urageria nginya kuthi go convince mundu ati wena thuti ukamwira rutaga wira bengi excuse me wira ndina degree ai ndina mugunda munene
Ndakwira ndirakwenda kamwira ni sawa reke thie mucie ngathambie nduthi Oka nduthi amwira ni nduthi gwitu tugikoragwo na nduthi othe ndeithie na thimu yaku ona ndarakwira undu oya thimu mami ni ndabika ni ndi ukomothe nduitikia ena nduthi ena nduthi gwitu gicagi-ini nduthi gutingindu gitekea nduthi mwarimu atena nduthi ciana itingi muthikiriria ndagitari atena nduthi guti mundu angibora ona akanyua ndawa ciake ona utangigita nginya AI ate nduthi utagikiricua kana ng'ombe ona nduthi no kindu kingenagia ni ati traffic thigari cia traffic ni irakenerera andu a nduthi muno maratura makimaria mbia ndiwe nike thigari cia traffic mona gataka tukoragwa ciana nona gati mabeagwa hongo na ni turona wega ni abewa 50 gacoka gambeia ati gwitua tu ati bau ati amurekagiriria ati na itumi complicated agakunyita wega ugukite na nduthi ndwe license ndwe helmet agakuiga bau kijana una helmet kapo hakuna kitu uko nayo license hauna kapo ukamubega 50 ati akamberia ati gwitua ati arenda gukurekereria ati na mabetie mara make sense kijana si wewe ukikosa kuvaa helmet ndio utakufa si ndio hii nduthi yako ni ya mabati ni ya mabati uko na bahati tunashika plastic enda asanteni wapi makofi ya more Nekekela. So nice to meet you, could you tell me where you're from? Never seen a girl like you, you're hotter than the sun. Hotter than the sun, girl, you're hotter than the sun. The sun. Muriega. Tuso ito dona taro ora ni ro bororero wa modo ahejio ni make. Todo so dale odo wake hono mu amenyaga. Oi kuhogia mene. Kamore athimo menye hali yake. So kuhana atia? Tikoru Tiga no ng'ombe ya mutungaterie hurukire. Gotire na oru Ona tiga no cibohurirwo na bomu Na indo cia thirikari tina thoka tiga cibohurukire. Ndio kana ore wajichocha hau go kanitha-ini ukaigwa mani ndina karwimbo karandindika. Ugecira ndathi kuina wakinya hau mbere ciugo ikora na cio matharao itiuraga ciothe ciuraga imwe na imwe. No riu coco nigetha ingatwo kanitha arathie kuina tago wa gicuina ni nguina ngumana ugocira gucokerera hindi iria ndungata ciaku Hedera dugata cia kuiguthia ikiumaga utaboroketie moko iguru utaboroketie moko muirore hothera kiga soso itwa twikite addict wa wrestling nona inde mwonaga ici WWE ne mutionaga i soso arathi kuhuzia nacio Mwathani agocwo kanitha ninyo kanitha Mwathani agocwo kanitha Mwathani agocwo ringi Johana 3:13 irauga atia Otoria Ngai endire kirindi akiruta mwana wake wa mumwe nigetha uria wothe umwihokete ndakanone Mwathani agocwo ngenda kuga atia gutire mundu wagirwo ni gucogothwo kana gwitigirwo ta John Cena no aregena ciana cia Israeli Sweet mama, sita, you deserve me corazón. Nekekela. Reu modo cio kirenda kumurera cio girekana twendete muno othe from mwena wa Murang'a 1 2 3 wapi makofi ya adisia wa Murang'a
Oguo. Aya, muriega. Kamumisi. Na ngeithi nyingi muno kuma Murang'a. Nimo cia mukira. Nie ndiraumire Murang'a. Na maundu maria ndironire kou macenjetie muno by the way turia ndagutigite. Ni ona thukuru ira ndathomeire primary icenjetie muno turia ndametigite. Nie ndathomeire thukuru ya Ndoro primary. Ndoro twathigana Ndoro na maima ng'ombe na muhu. Nora watukanagia wacoka wathinga ruthingo. Riu aria angi thukuru makirwo ati rucio moka na mabanga tutherie guku kuihurite nyeki. Headmaster arugamaga parade. Ni andio assembly niki. Assembly ndamenyire oro riu na fire assembly. Do parade. Rucio o mundu oke na mai make. Nehedi omundu oke na mai make tuthinge irathi tuthinge thoma oguo tuthinge thoma riu haro yari kirathi muthenya ungi kiroko mundu anegenete no aire makwa ni tuthinge ikaro ni mundu ajokeria makwa ni ukoya makwa na gutire mundu ko gute ng'ombe. Afu head okay inspection no mwaka angiokire ru arorete morite raini hau mbere korwa kana ni makuire no menya araigira maihuru iratathi thie kirathi adisia te bunyone soka thutha thie kirathi adisia odwite soguo ndiraigire mai maigana atia maihuru iratathi mwarimu maku negetingia niki tutina tuira ng'ombe irahwa riu na thina ndwari ucio thina wari kirathi nikia mai ma ng'ombe na riko ria cucu ona leo no ria mai ma ng'ombe ria thingagwo na mai ma ng'ombe riko ria cucu riu ni ande kirathi imwe ndona ata ndi riko ndona ata ndi riko jikarite uguo kirathi ndari abu cucu ari mundu wa kigio adisia ni ogirire ngo adisia ni utahire mai maundu mothe ruwe ni ona itekite undu ndaumanagia na kuga cucu riu muthenya umwe ndi kirathi mwarimu abundithitie akiuga adisia ni waigua cucu ona ngo ni ndacungania nie ndire ndarumio toria ndarumirio muthenya ucio hakuhi ndige thukuru. Alafu kwanyu ni wokaga arimu a college twametaga arimu a college mokaga a teaching practice aria mokaga mekirite nguo cia ngire TP turutithagia wira muingi mara rehei anga mahiga muige haria thutha mara ukaina mboco na mbembe riu mathie twatigaga tugithaka na mboco icio na mbembe kunyugutanira cigathi cithecereirie ku ruthingo na no ndika ruthingo ni rwakii riu mwahingura mwakora kirathi ni kimerire ni mugithoma parade mwarimu akaiga school ni mwakiona uria gukihana tutingihota guthoma twambe itugethe Toa Maria Mundo shift toa Maria kabisa haya maroma ya ndari na makuti ma mondonge tumoro thome weonere nyumba no munderino yendaga muthingi mwega ndagitarewa murimo wakwa niwe ndoko igene ngenia kana ni goko enjoy
Neko utio utetio Aria utagio Gito miwe modaka Wena indo sio denye daga Ndagetarewa Morimo wakwa niwe ni dawa Yangoro eno yako ni nario Yangoro eno newe Thank you mono mwiroreri wa Kiengei Live niye nyuma na weje tago MC Jimmy na twena shift wa Maria na goko ne kuo tweko mwana wa Blue Springs every Friday kwa ngwana ndago etawewe mosi tafadhali ugetekira goka goko na ni thank you mono ni undu wa goka. Thank you very much Kiengei Live. Noni eto ma we ha Anima Sonoka na ukeonge Ithio kimenya warendo gukionga Sonoka na ukeonge Ithio kimenya warendo gukionga Sonoka na ukeonge